orire tumichere tu ya thaa 10 Nimo twirorera twetereire mwetereire hingure hĩndĩ twonire twa twa green na yellow na kĩ twa Calabas kegwe ĩyo yarĩ movie nya tuthite kuraya hendera na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya TV yahumbĩkagwo na gatamba yahumbĩkagwo na gĩtamba ndĩkagĩe rũkũngũ ikahumbĩrwo na gatamba no rĩu mũthĩ andũ no makiuge TV ti ũndũ mũnene thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ twĩna Pastor Julius na Pastor Jane tũrathondeka mĩciĩ thank you we ũratwĩkĩria kĩũria namba ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ 20014 na tũtanacokereria ciũria-inĩ rĩ no ndĩrenda ũthake tũtue tatu tondũ ndũrũmeka thutha wa ndagĩka 30 kuga hena ndũrũ ĩrakinya thutha wa ndagĩka ta 5 ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday ũgĩthaka na ciringi 50 no ũkorwo mũhotani wa ciringi 15,000 wata kũhana mũndũ wĩtagwo Susan Wangari ũnĩ arahotanĩte mbeca na arathakĩte na ciringi ciake 30 arahotana mbeca bari ciringi makĩria ma 15,000 rĩu we ũrĩa ũreka ciringi icio 50 ũgũciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150150 timu itũ ĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a no marathiĩ na mbere na gũtwĩkania mũgĩthi-inĩ mũnene wa Unitas na Unitas marenda gũcemania nawe mũrĩmi we mũrĩmi wa macani we mũrĩmi wa kahũa nĩgetha magũtarĩrie maũndũ marĩa menamo na mũno makĩria marenda mũkĩgĩa karĩko ũrĩa mũrĩtuithanagia na ũrĩa mũrĩtwaranaga thabarĩ-inĩ koguo cemania na timu ĩno ya Unitas arĩa mena hamwe na aini moĩkaine wega na Unitas nĩ makoretwo me mũhari-inĩ wa mbere kũrũgama na mũrĩmi makoretwo magũteithĩrĩria na indo ta bataraitha ũndũ ũmwe na indo ta ndawa ũngĩkorwo we wĩ mũrĩmi na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maũndũ ta ma school fees magakũnengereria mbeca ta icio oho nĩ ũrateithĩrĩrio kũgũra indo ta cia matangi ma maĩ ũngĩkorwo wĩna ngombo handũ hangĩ aya nĩ makũgũragĩra ngombo mũgaicoka mũgaitigwo na wahota gũkorwo wĩna rũni rũragũteng'eria handũ hangĩ tondũ we wĩ mũrĩmi na nĩ maramenya nĩ mũgwĩtwarithania wega makeheria ũcio ũngĩ ũta understand mũgaitigwo nao na mũgaikia karĩko koguo cemania nao kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ ngũkwĩra kũrĩa megũgĩkorwo magĩcera ũmũthĩ reke tũcokererie ciũria-inĩ citũ Pastor Jane Pastor Julius asante karibuni sana thank motige kajikira kindu jethe ciũria harĩa nginyĩtie thaa icio ũguo nĩ thaa 3:27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies neo TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments. Macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus, New Jogo House, 4th floor, Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Haya, katucoka rĩu ciũria-inĩ na ũririkane ndũrũ ya mbere ya loto nĩ gũkinya ĩrakinya no mũno makĩria ta ũririkane loto mena mũtaratara wa gwĩka ndũrũ ya ciringi mirioni 1 o ithaa thaka ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo wĩ mũhari-inĩ ũcio wa atĩ no ũtuĩke millionaire nĩ ngũkorwo twathaka na mbeca cigana iria tũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 77700 account nĩ mwĩkĩra kiugo kameme gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũracokereria nakĩo pastors mũrĩega tũrĩega mũno akoiga day engaged nĩ ndorete gwĩka ũhiki nĩ tũthiĩte kwao nĩ ũkĩte gwitũ ona nĩ marehete indo no rĩu ndĩna nganja tondũ nĩ arageragia gwetha mũrata wakwa akamwandĩkĩra message atĩ nĩ mũthaka kũngĩra atĩ nĩ kabangia muonete tene na akoiga atĩ angĩtĩkĩra no mendane ndĩramũnyita na ndĩramũria maũndũ maya araturia maru nginya tĩri-inĩ akoiga nĩ ĩretagwo flirting rĩu aroiga ndĩna nganja no inyuĩ mũngĩndara atĩa niĩ akwa sincerely ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ na mbere he maũndũ bona gatonye Ngai onagia mũndũ agakuonia thĩna hau kabere agakũguũrĩria ngoro ya mũndũ
tondu ile njugaga Ngai niwe tu muiga wa maundu maria mahithe na tondu Ngai ni muiga na ni akuonia ngoro ino ehana niguo na ega mugata waku atia ni muthaka gukira koguo to flatting iki anenda kumuonia we iguru uyu ninge mugato gwika ati ni tugutigana uthio hiki ucio muthaka ni kaba bona gatonye mundu ature ona ni kaba uture we singo hando gutuga kihiko kina maithori na Ngai ni akuonirio tene Ngai ni akuonirie ingi mwiga atiriri ni atie gukinya ikinya ringi tondu ona riu agithia geka maundu okaga turia maru tondu eguguthoma amenya atiri waturirio maru ri no aturia maru ti hakiri ciake cia cenjia the brain is the same ogwa rona no gwa flat no gwa reflataga na kogon aiga atiri angiamuonete mbere no angiahikirie ni kuga ndahikanĩtie no bado ni regret gukora agu propose ile we ni ndigetekira hiki actually okay gweciria gwitikania nawe Pastor Jane no kautukarea gwenda hi kuongerera riri o ni mundu mwaganu but not necessarily to muhaka gukorwo ati ugu aroiga ati wewe muthaka gukira my fiancé neguo no njira arume ni fani rimwe no njira aracaria ya waganu wake ukinyanire sometimes ni gwa kuiga iguru ni uria muruthi ungi ni rathia wewe muthaka muno thie no kwanja uthia wega nyonaga ugitanuka thara ngaigua gukua no tia the muruthi bina bata na thia agenda waganu ni waganu arenda ku advance he's a bad man yes haya ta imagine mutumia wakwa arathire kundu kunane na mucango aranyandikithia ngiri 10 na kiuga tene ni ndamwira nie tutiarĩtie undu tocio na ndingĩoigire undu tocio tondu ngiri 10 ni ndingĩona na nioi mutino ni ati nioi nginya mathina maria twina mo guku mucii riu nie na nduritwo nginya gukoneka ni kurega ndirarega na aya maragiciria no ni ndeyandikithirie na ni andu aitura ni kunjambia endaga kana hihi kana nengerane mbeca ici mararire aranjika uguo niki no number 1 he andu mendaga kwenda kuiganania ukona mundu ni athie handu tondu niona uria ni andika 5,000 wane ukafuko na ni ndigicoka level eno ndenda kuonania ndi iguru na ni mati mundu ucio ni tore kiuke gikio ati he andu metuaga ni atongu na matiri na ange magetua matiri na ni mundu mutongu riu arageria kuonania muri atongu na mutiri riu number 1 ri ukumuhe responsibility ya gucaria mbeca ici no mwaka umwikie responsibility tondu we yandikithirie omwere nie mbeca ici ri ni gucaria tondu ona mwararira ri gutina teithika ni ciana cianyu ciahera ko ni ukimuhe akamuthithu kamwira ha ngiri ya kuigire ri no ugere ngiri cige ndi gukune meri ngeta 5 nginya turikie haha no tondu muneaga ri riu we niwe ugwika ati uguconoka haha konania ati ni maundu meritu akoro ni mutumia urageria kuonania ni atongu na mutire number 2 either akorwo akarorwo akona te egwikia thini wa maundu mena thina tondu no kohetu fashion nyitaga muno akona ndurutaga akona ngikia kuria ni ekona kana ni ukuruta riu ucio kwana cio ti mutumia wina ugi number 3 ri akiona atiriri one way another no gucaria mbeca ici ningi kwira atiriri caria kiria wina kio aiko ni ngiri ukuhota ri mwire thio tware uge tiriri ni haha mundu era kwearia maniko kwega muno uge maundu ni marituhite o ndikuhota kuhingia hinga riri ya ngiri 10 no ndarehe ngiri 3 no nake mutumia ri agiko ni mani muno ya kanyamu rutaga kanyamu kau kadinya at least mukirikia rugendo ni bona gatonye ngiuga atiriri ha niho thina ukaga hindi ya muthuri athukuma mutumia ndo ya thukumaga ki atiga gwake guess atiga gwake guess tondu gutiri hindi mukaiga mbeca metha-ini muhote gwika budget yanyu no ni onaga ndiumaga na hi akona to M-Pesa ni tumahana hau hi mutumia ageciria muthuri wakwa ri vengi igite milioni kona tongiruta ngiri 10 hatire na thina tondu muthuri ndakiaragia horo wa bia na hano ona gutara muthuri ungi kwa gitu igua atiriri ni wega mukabanga maundu ma mbeca hamwe at least mutumia gakimenyaga atiri mbeca ciukaga ona cikinyite haha no niguo gwikaire
niguo ndaka kwanjia kugia na meciria manene matari maho no uguo ruha haikaire ri nä gä cagi na å gaikara kwota rä u ningä å thikuga atä rä u ningä ndå kå ruta å kuona ka wä må ru to må tumia we nä å wä nacio nä niguo andå megå kua na hihi kwä na ibata no igå igire nginya nä we wandå exactly nä ngiuga atä rä he maå ndå mamwe å gå sacrifice na waci sacrifice waciruta rä kä rä a kä thomo nä agä gä ake mwaka agä gwä tia blouse kinya igakinya å kandä ka kabuku-inä nina kå ne magatha matano marinda coke å må gä angä korwo nä akorwo na itatä ciake na atumia rä athiä onake akombe rä u reke gå kiume mä na ä we komba ithano njethe ithano nä guo meherie rä twa na nä wamenya rä twa rä aku nä å rä kå rä a ti rä ake ena å ru to kuga atä nä gå tå må ndå mirwo rä menya kå nä gä cio no kä nene må no å kiuga ndå rä no at the same time rä nä njuge atä rä rä må tumia oma no arutä re mbeca ici wä ra no kä make sure nä arutä ra wä ra tondå ndingä thiä kwa na må tumia angä angire kå hå ra thimå nä kä no menya må tumia mwega iga atä rä ithe wa ng'ania ndä kwa ng'ania rä na turero turute cigana mukaiguana riu mwai consult uda consult au tayari ngiri 10 bona gatonye ngocirigure mundu aiga atiri ndina ngiri 2 akahurwo ruhi ithano akahurwo akimenya na ithureke tokia muke ruhi ru tutire twamuke akia ndatumwo 10 andu makihura magikena na makiigwo iguru gukuma haha ri gucoka gwicokia thi hena thina ingiuga atiri to mutumia waku ni ahetirie ri etha tondu ndiraigua kiuga to ngiona no cirutage mahuthiro-inĩ mao oiga ndangĩona nĩ akĩruta icio igarutĩire kuona nĩ arute oirie nacio ũrĩa marĩaria na kũu we nĩ waramenya ruo rwaku hatirĩ hanja ũthiĩ ũrute ngiri 10 ũrarĩre oĩkorwo wĩna ngiri 3 ite icio matire makiuga ndũrutaga rĩ kĩrĩ nĩ ũhoro wao no ndikanaga story ndarĩte kũndũ kĩrĩa fundraising ũrĩa kwendagio indo icagi ndũrĩa ndini rĩu ndaigua ngũkũ 50 ngaigua rĩu andũ maho ũguo pastor aiga ũkahũthĩrwo rũhi rĩu tondũ ndarĩ wiki kũu rĩ ndaceri marĩ Nairobi rĩ ndarĩaga class 2 ngĩigua rĩu harĩa hakinya igũrũ ngũkũ ĩyo kĩandirendio rĩ ngĩheana the highest price andũ makĩhũra rũhĩ niĩ ndamenya atĩ mbeca nĩ igwĩtio ndigwĩtio nĩcia no kũgweta no rĩu aciari makĩrĩega tondũ makĩigua nĩndekire atĩrĩ ndarĩ nĩmaheire makĩrĩha we anyway kana hiyo mutumia arendaga gũgũcambia anyway nĩ hũthũ rĩu no kwa roigaga no ko hena kaũndũ mekĩtie araiga ngũmũherithia aiga nĩ ekũnyona tiga ũguo ndathi kũmwanĩka ti ũgĩ toeko ũguo nĩguo arabangĩte rĩ kũmwanĩka ti wisdom tondũ guo nawe no weanĩka ho tokĩrwo mũtihingagia no ndũhingagia na nĩ kanua gaku kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa ndĩronda kũria rĩ mũtumia no akorwo for sure atoe thĩna wa kwanyu atĩ ye ignorant to an extent no akwandĩke ngiri 200 mutumia no akorwo atoe thĩna wanyu harĩa ũkinyĩte no tonga wanyu harĩa ũkinyĩte atĩ ndarĩ na baindia ona gatonye rĩmwe athuri nĩ mahithaga mbeca ciao mũno mũndũ akaiguaga nĩ agũrire kĩa kũna nĩ agũrire kĩna especially nĩ tuge mũtumia kwa athuri bako makinyĩte maũndũ mao na mburĩki ciothe we arona ũndũ nĩ wekĩka ũndũ nĩ wekĩka kĩndũ kiu akĩonete mĩaka ita 15 ũndũ nĩ wekĩka ndaramenya kana mũthuri nĩ sacrifice nene agereire no ndeitũrwaga kwĩ mũtumia koguo ũcio ũteitũrwaga akarire na hihi orio rĩ akona nĩ arĩ abici-inĩ ka maũndũ mothe rĩ no agĩe na mbica mental picture ageciria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ sonko ũndũ ũnona kwa anake mahikanagia mũtumia ageciria hikirio mũndũ msonko no tondũ mũndũ ndareyaria koguo hena two possibility either mũtumia atĩte mũthuri wake mũno kũmũtambũra koguo akiwa 10 nĩ amenyaga mũthuri wake ndangĩmũgũcia nĩ shujaa at the same time ngona atĩrĩrĩ mũturi ũyũ nĩ aroria kĩũria no ũkona bari matirĩ na magĩa na conversation na mũtumia ngwĩciria matirĩ maikara thĩ nĩ ũbataire ũikare thĩ na mũtumia waku ũmũrie atĩ wanyandĩkire community thikĩrĩria agĩgũtarĩria no ũmenye kĩnyũrũri kana mũndũ ũgũtĩĩte mũno macio merĩ nĩ ũkũmenya gwĩciria rirwo ngiri 10 akĩrũga na mũtwe tondũ rĩu nĩwe ũngĩũka wĩra wambe ũrigwo ũgwĩka atĩa mũtumia wakwa nĩ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka ta 10 nĩ mwandĩke nĩ ndĩ mo biacara na nĩ ndĩmwendete but of late ena iũndũ funny
guoya munene kwaja igwa ngiaria na atumia ange kwaja akorwo ni mutumia mwithi hanini hindi iyo tugutinda bara akiugaga uranyonia matharau na iritu acio arika riaku rimwe akahorera thimu akanjuria wiko kumbe igite ngari ona hari ari ni aranyona ni guthimira ati arore kana he mundu roka wira-ini na muno thina ni weekend anomagerera kundu guothe ati ndikoyane na iritu arika riakwa na ndere anyita kana kunyona na mundu he murata aranjirire ati etagwo late life crisis no ndirona tio tondu ti mukuru guo nie ndi 42 ena 53 koria how do I cope ingiuga atiriri ucio ni horo mukubatara muikare thi na counselor tondu ko ni muikarite the premarital counseling ni mugieritwo gap ino ni kona to challenge miaka ya thia sure. especially mutumia kwiria miaka ya menopause na he maundu maingi macenjagia na mwiri kihinda kia menopause no na hita muthuri ataraiganira gathi gwetha kungi no ingenda we mwenyewe umucokie ngoro muci umure aca ona kungikorwo ni uguikaire nie ni gwendete na ndire hindi gagucinjania na mundu ungi na igetu acio rika riakwa mari okuo ngimatigange kuhikia na kinya riu ni njiganire ni ciugo ciaku arenda itago words of affirmation umwire maita meri matatu mana umwire nie ni njiganirite na ndigavata na gwetha mundu ungi watinda ukimwo maita maingire ni agutiga tindagikate agioka gukuma thutha muhe assurance yo ni arenda ati no muthaka no kwe miaka hie kinyete akona ndumwira ni mwega ndumwira ni smart na hi mutumio ndari ahota kwiyuria mwenye akamenya ni ndi sawa hi mutumio ni akia keuria ati hi ndo iria ndire muthaka maitho-ini ma muthuri kana ndakurire na by the end mure 53 in the beginning of life. Yeah, agreed. She's young koguo ingira mutumio yo atiriri wiyurie tiga gutinda kiugua ta he guthuku na muthuri rikanagia mutumia uyu ati no wagoro ni wavata na ndungiona ngitake haro yo ni guthira actually guo iga niguo komwashua ngetha guo wake othire hi ga challenge ni riri haha no muhaka muthi nake kundu guothe tondu ndara trust wika no amuri ashua ona kindu kiu kia guo bona gatonye fia yuka ni ndo wa insecurity guo uka tondu mundu ndiraiguiganire hindi giaka ikiraga kamuria ashua akamuhuria thimu akamura by the way menya ni gwendete na wi muthaka na akiuma kamura wi smart ide akiri smart kana kimweke ongikienda akikire niguo kigue ni wiganire thira hi ni mundu akone ari akwihugura hi atora ngari akona ona kairitu kahana uria kahana gatinda akihugura mutumia no igwe insecure koguo ona ewe uri atiriri ni ha ukinyeti ha mutumia igwe atari muiganiru nawe tondu he tondu hi muthuri ekaga kana ekite mutumia akaigua ataiganire na ataikire thi gwake na meri kwa ingiuga atiriri ni wega ona ewe urie no hote kuhingia ni gathabari meguthie eri na muthuri ndakanoge tone njui athuri ungimuria ni unyendete umuthi umurie rucio ne gukwira uriguire ndakwira teira ndukanoge riu haha ni haria ugaga ndeiri o ndeiri ukoiga maita mana ta dawa ya ndagitari nyugo maita no yetha to kuhonia murimu wa wendo riguo ni kiogo to ni makienda na mena muci matigagithuki aya ni tugutithia tugicoka tuthie na mbere na ndeto ici cia mecii na ndakwira o itha loto ni marathondeka muhotani mugima wa ciringi milioni 1 na njira nguhi loto muthenya wa umuthi mathaa-ini 24 nĩ megũgĩkorwo matuĩte andũ 28 millionaires we no ikorwo turitha nĩ ũinĩkĩrĩra ithaa rĩrĩ gĩũka kũrũgama rĩũka kwĩhanda he mũndũ ũgĩkorwo ahotanĩte ciringi milioni 1 Jacob Tieno ũyũ nĩ arahotanĩte ciringi ciake milioni 1 na ũrĩa ũgwĩka mũthenya wa umuthi tũrathaka na ciringi 70 ici 70 nĩcio rekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 77700 na account name wekire kiugo kameme ne thainya gatiga ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri we murutwo urarikirie form 4 mwandiki umwe wa mabuku oigire ati start where you are, use what you have, do what you can. Arutwo aingĩ mano ya ihinda gwiciria uhoro wa grade iria manyitire form 4 no matire undu munene mangika kugarura grade iyo. Goko NIBS Technical College uri na mweke guthingata kiroto giaku kothi-inĩ ta business management, hotel and catering courses, engineering
engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ Needs Technical College nĩ brand ĩrĩ na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses citũ ciothe kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ the Khan College of Hospitality and Beauty. Nĩnjaia nĩ gacegwa o rĩngĩ kuma Deacan College. Ndoka o rĩngĩ we mũrutwo wa college kana university. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ anini mwigaga wega mũno. When I grow up ngenda gũtuĩka bra. Kĩha gĩakwa nĩ gĩkĩ. Mwaingĩra university na college rĩ, kĩoneki gĩkĩ gĩthiaga kũ? Tondũ rĩrĩ, iũndũ ici ũreingĩrania nacio rĩ, nĩ irahe mũthingi kĩoneki gĩaku. O rĩrĩ waingĩra college kana university rĩ, mũndũ wambia gũkuonia atĩ ũngĩnyua kawaini kanini ti koru, ambia gũkuonia na gathigara kũgucia rĩ, mũthemba ũyũ ti mũru, ũyũ nĩguo mũru. Mũndũ ũcio ũragũthomithia gĩthomo kĩu rĩ, arĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ manyitanĩte na mũciari waku magĩkũhe foundation njega ya rũciũ rwaku. Okorwo nĩ ũkwenda ũgĩe na rũciũ rwega, tiga gũthikĩrĩria andũ megũkũhe gĩthomo kĩngĩ, tiga kĩrĩa mũciari na mwarimũ manyitanire magĩkũhe. Ĩka o maũndũ marĩa mangĩtũma rũciũ rwaku rwagĩre. Ona ũgĩka maũndũ ta wĩyũragia atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mami andutire, ũũ nĩguo mami angĩenda hane. Ririkana wendo mũnene ũrĩa mũciari akũrendire naguo, ũcoke ũrore maũndũ marĩa ũreka, wone kana maũndũ macio ũreka nĩ mahanaine na kĩrĩa mũciari angĩenda ũtuĩke, kana nĩ mahanaine na ũrĩa mũciari waku akũbundithirie. Mũciari o wothe akorwo na itanya inene rĩa ũrĩa mwana wake arĩkia cukuru agatuĩka mũndũ responsible, agatuĩka mũndũ wa gũtĩĩka, akeganithagia nake. Iũndũ icio ũreka rĩ, nĩ igatũma mamu wanyu baba wanyu eganithagie nawe. Okorwo itigatũma rĩ, cenjia o rĩu gwĩ tene. Wambie gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma mũciari waku akene, wambie gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rũnene. Rũciũ rwitũ wareherwo nĩ the Khan College of Hospitality and Beauty. Deacan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Aya, katodhi kĩũria-inĩ gitũ gĩa kũrĩkĩrĩria twĩna Pastor J na Pastor Julius thegirwo komwe na ithuĩ na ũririkane gũtatua tatu campaign ĩrĩa marathiĩ na mbere nayo ĩtagwo tatua tatu mzuka bonus ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thazi na nĩ ũĩ ndĩrũĩkagwo thutha wa ndagĩka 30 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thazi tũrathaka ciringi 50 icio nĩ igũtue mũhotani wa ngiri 15 na 50 ũgekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150 tũthiĩ ciũria-inĩ gwĩciria tũkũria kĩngĩ kĩmwe kana hihi igĩrĩ. Oya roiga ta imagine my mom akoretwo e mũrwaru no mũthuri wakwa ndarĩ anjũria even one day ũrĩa mami witũ ahana. Ndamũria aranjũririe atĩrĩrĩ ndũngĩnjĩra itakũrĩtie. Nĩoĩ mĩeri 3 ũrĩa tũgĩkĩte na ndwari ĩyo ona rĩmwe nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kũngia rĩmwe nĩ angĩkoraga itarĩ na mũndũ mwega kana agĩkora ndĩ bita no ona angĩkora ndĩ bita kana itarĩ na mũndũ mwega ona ndanjũragia kĩũria we ona nĩ ekũigua ngĩhũra thimũ cia thibitarĩ akĩrĩte ũguo eroreire TV ndanjũrio na atĩa. Rĩu ngeciria maybe ona ti ũhoro wa mami no ko mũndũ ũyũ feelings ciake nĩ ciathirire. Ici hĩndĩ ĩrĩa ũrenda mũndũ ũrĩa ugaga nĩ waku agũsupport hĩndĩ ĩyo nĩguo atarĩ ho kana emotionally kona ya aloof. Nguga of course hena thĩna wa kĩhiko na ũndũ ũcio ti atĩ wanjĩrĩria tondũ mamu wanyu nĩ mũrwaru. That means thĩna ũyũ warĩ mbere. Reality yaguo ũrawona nĩ ũndũ mamu wanyu nĩ mũrwaru kahinda gaka. Ukarealize mũndũ ndarĩ na ngoro yaku kana maũndũ maku. Na handũ ha ku assume na hau niho njua ihiko nyingĩ ithũkaga nĩ ũndũ wa assumption. Waikara thĩ ũkanjĩria na ngoma ũkũhe story nyingĩ
akwira mundu ndakwendete mundu ndari bata nawe akwe story ya negative ginya ukariki riu wacoka warora wona maundu mari uria marathire automatically you can make worse conclusions guga atiriri ikarathi nake mweneni he undu uthumburite ngoro 100% kuma miarwarie nduri wanjuria kiuria ona nducugurikaga nani kari ki girathie na mbere no menya mundu ucio ri ona akeri he andu makoragwo number 1 make careless, they don't care mundu ndai na shughuli na he andu angi makoragwo makuite ma bitterness makoragwo ko muthuri akuite marakana ku thiini kaida gaka arona tari riu ni revenge areka kamenya ndi gucurika nawe ona hanini kogo akone ke revenge no wa muria kiu kiange kiu atiriri mundu mungi ni hotaga kuruta hitho iri korwo cingoro-ini cia mundu Mutumia ni amuritie nake amurire ni kiutari wa njuria nene we kwina andu ali ndonjuragia maundu ma andu ali uyu nake amurire atiriri we ndunginjira itakuritie bana gatonye ndugi ati ha hena gathina ha hena gathina communication ogo ndiga communication ya kiko giki gwiciria akuire tene that's maikaranagia oguo riu murimo wokari uka reveal hena thina wa communication ingiuga oguo atiriri ni ahi ndigwiciria ni communication itheri hende ria wina thina ni ugatanya mundu ria mwinake akuhe support ndana kuhe support ri hau ni kuonania wendo nduri ho tondu ungi understand hikori kindu kia mbere mutumia kihika ko akienda ri ni support na security na kwiko hindi ya dami vatara nduraheri ngoro yaku ndikiri hau simple as it is koguo ingimwira atire wiumiririe mamu wanyu ahone wehe hinya mamu wanyu ahone mamu wanyu ahonari mugikare thi mumenye thina wanjirie ku tondu oguo wero thina ndwanjirie akiko giki na ndwari ino thina wari ho ogatene muthuri akakugia na concern urogera oroga kugera no no kogu guciri hena bata ndeto mwaririe but for now wehe hinya tondu hau ni jo ni haritu at least mamwenyu abe hone na ona ithio tukumuhera hone na ihenya ho tondu mundu na gukuria kiuria kuhana atiari na ndaroria no rituhiro eno tukurikia na kiuria giki muthuri wakwa ni andu aria makugurira kindu megutinda makina tari rwimbo winirwo nginya onoge hindi mwenge mwira atiriri kuma riu nginya ngakua tukanagurire kindu riu undu ucio niguo ahuthagira kodi niguo ahuthagira kundindikiriria thi yes ni ukuona agurira andu othe indo na we tondu ni muguri akandiga oro uguo ngona kari andu aria metagwo sadist ti sadist ni kanua gaku ngamenya bona gatonya rimwe tuikagia kundu tugacoka kwanjia kuraumu reke njuge language of love ya muthuri na ni mwega ti athuri ingi maguranagira gift ni ona tikava ukiguragira tinde agicina na akagura agacina akagura ni njuga atire bona gatonye kwaria ha hena ruturiko rwa mutumia uyu ni no ega gukiaria ma ni mutumia muturiku kiasi na ngokwira uma tondu riri andu ingi ni mangiuga ni kava ungurire ucoke utunge rwimbo ugakinira vurana ucio wangurire ucoke ungurire kiratu gatunga rwimbo I don't care keep buying haha niho language ya love ya muthuri ni gift wena akunyita language yake ukimeshokia tari kumugutha nayo no kimura kinyoga kuwa utagikuite ndakana kugurire kindu akire ciugo ciaku ni uri wacoka kuroka mweru ni ndaricoka ciugo irie ni sorry riu ndi muoyo katia ngurira ni ndaricoka ciugo we nowe ukwenyihia he is not a sadist we niwe ukwenyihia uthio mwire uguo ndaigire ni ndaherire ciugo icio ni ndacicokera na ni ndahera na kuma muthi no ngigurira kindu no kiinire rwimbo ni ngwika atia ni ngwimiriria rwimbo ruu nake muthuri eko ni araigua ri ni agitie gukirina muno aeko ni wanogia mutumia no ni mutumia ukwenyihia haha ni mutumia ukwenyihia riu no na muthuri no agurage niguo akona akamuturia but mahitie ni maku mutumia agreed ndethekania na view Pastor J no riri ona tukira muthuri atige kuga kugweta tondu ona ni rwimbo ruretwo ni kugweta ni ndakurire kina ndakugikina iyo nio kiu nikio gikeno giake kia ngoro actually aragurire kaundu gaka nigetha aone gikeno giaku na agakuririkanagia muthenya uria ndokire it's an achievement yes
no ri we no waka kumwira ati ni unyinire muno igua niona mundu akigurira agure gita atunge rwimbo oruweha na arurehe kameme toro thake na cokia agure kingi na atunge rungi ni sawa tu in fact mundu uyu nete mzima amuhe backup exactly itakina thina utikiru kiata kugera mundu uheana iheo tondu mundu ucio guti handu atagiri guti distance agithie ukwe kiheo na mundu ucio agikorwa aheo niguo igue wega ri ndumwire aina gitu oraina ni ndakugurire kanyamu gaka we ni oraina ti woreka ati weri wira waku no ku accept na we kondu kwendaine muno ri oguo kwirito hau mbere realize uka appreciate ga mundu uyu in advance kama appreciate maita meri ta matatu kama wira ngue no ri tondu mundu uyu akoragwo nyoteire ciugo cio muno icio nicio imwakaga o tore andu angi menda kwakwo na maybe for example mundu ni arenda wikara nawe kahinda koguo ri language ya muthuri uyu ri nish eteire ciugo cia kumwira ni weka wega na no ko ngitwiria muno munini ri ani aria makaga kaundu cukuru oka mucia kaiga akonia muciari niguo erwo ni wikire wega riu ndari ahuna ciugo icio actually ni deciria diriri tondu Ngai ombaga mundu ri ithi ndagire tobe mundu na muhiano wake akiuba muthuri he ka element kau ka Ngai gathire haria athuri amwe tondu ti othe tondu Ngai ni endaga ona ngakwirwo ni wikite wega exactly Ngai akurathima ukamwira Ngai ni thengio ni weka wega you are good ona kiuga God is good his mercies endure forever ona Ngai obari augaga atiriri and he saw it was good we munye ni igaga kindu kiu ni kiega no go niguo muthuri araiga yani koguo ri agiko Ngai ni arenda kwirwo ni wega ri no na andu ari 10 mari na mago mahonirio ni Jesu uria wacokire akiuga ni thengio ri kio kia Ngai kinjiga ucio ri he was made whole yani ahonirio akihonio kuna koguo ri Jesu nake netagia kwirwo ni thengio ona ithuĩ tũrĩ atumia rĩ aheo kanyamu nĩ ona kana matumbo tiga kuga ngwenda ya kani uga thengio kĩrĩa wareherwo uga thengio na mũndũ ũcio gũthi akĩakagwo nĩ Ngai tondũ nĩ mũiganĩru nawe mwenyewe na ciugo ciaku kamwaka nĩ twamuhe mataaro mega mũno tondũ ũyũ nĩ arĩa maraigua it's my right ni right yakwa ũratinda ũkĩnyinĩra kĩ ũrenda ngwĩre nĩ wega nĩ kũruta wĩra waku nĩ arĩa atumia metĩkĩtie ũguo na thuri ni very easy ti complicated oka na mahukuota mwire ni wega ni kurehetwo mahu rucio agoka na nuthu akinyia kiro riwe kwambia guka na nyama uthi ukianoka giheo icio kaiciega thuri mariagirwo na goko kambe niki andu magaiciagia ni orogi ti orogi ni kanua kega eni eke tukinyie hau thegio pastors ni undu wa Mataaro na thegio ni undu wa wituri wa nyugo ciria eke twambirie na Pastor Julius ritariri nigetha tugire uhoro amen gwage murathime na ndikie na kio thiini wa thimo 20 verse 15 miario miega na mifarire ikirite dhahabu kana tuhiga twa goro good na nema niguo yes Pastor Jin nguga Ngai amurathime mahunjio maitu mako YouTube Shelter of Love Ministry ni ugukwa mahunjio maingi tuguture na family turari na ki ni ukumakora ku karibuni sana na mwe karibu kwa Shelter of Love Shujamol asante sana na ciana tuthi tugiciendaga na heki go guigwite wathoma kia Bible gia gethweri yoke no nyende tutigiria andu turathi weekend ri eke ndi mathomere ni ndahunjagia na ri party ya sermon yakwa Sunday Mithali 6 mhari wa 32 mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa wabagukinyia hau hana akili kabisa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa ndogeciria gutwika boss kana jogo hauna akili ni Bible iga na njira nguhi we getharia nduri hakiri ona hanini ni kiugo kia Ngai kithwe ni maandiko kibomozi hauna akili Proverbs 6:32 ni Mithali Bible kwa wakikora tutikiriria na wathi gutharia torio thingu umenyewe ni akili thari si getha icio coka muthie coka koni we mundu hurite ngari mwake thite ana amenya haria thi ni agarure ngari akiri okumotage na hakiri thank you pastors na hake ya mwike wega